Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai.
mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai, nĩ tondũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ anjarahũra nĩgetha njuge nĩ mũtheru na njuge nĩ mwagĩrĩru na njokie ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wake. Ngoiga Jesu nĩ mũrĩithi tondũ nĩ niĩ arĩithĩtie meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtwĩhokeirwo nĩ Ngai arĩ mathaa ma rũcinĩ. Tũthaithane hamwe tũgoce Ngai hamwe, na nĩ rũcinĩ rwa thaa 10 na ndagĩka 12 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte nĩ njũĩ nĩ mathaa matiganĩte. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ gĩkeno kĩnene gũkuona, nĩ thayũ, nĩ mwĩhoko, nĩ gũkirĩrĩria na gweterera citũmĩte tũkorwo twĩho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mwendetwo nĩ Ngai na nĩ mũrũmbũyagio nĩ Ngai. Ũguo na inyuĩ mwĩhokei Ngai, tondũ na niĩ nĩ nyendete Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ anyendete. Mwathani arogocwo. Tũtanakinya ikinya rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twaingĩra mahoya-inĩ tũrie rũtha, na thutha wa kũhoya tũgĩthiĩ na mbere na mathomo marĩa tũkĩrĩ namo, tondũ mathaa maitũ nĩ mega tũmenye ũhoro wa Jeremia. Nĩngwenda tũũthomange hanini tondũ he handũ ndĩrenda tũkinye nĩgetha tũmenye maũndũ merĩ matatũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndona mũguti Stephen akiuga London nĩ thaa 7 na ndagĩka 16. Ũguo mathaa mathia matiganĩte na thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai. Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtoranĩrie. O kũrĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O ithaa rĩrĩa ũranyitanĩra na ithuĩ ũigue wĩna thayũ wa Ngai, na ũrĩ o harĩa ũrĩ ũigue wĩna hinya wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩkĩo twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Twakũhoya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Thayũ nĩ waku, gĩkeno gĩothe nĩ gĩaku. Rũcinĩ rũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtheru tawe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na twetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga gũthera nĩwe, gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete na Ngai ũrĩa tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake. We Ngai maũndũ-inĩ mothe.
Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩhotagwo nĩ mĩrimũ, nĩ ĩnyitagwo nĩ mĩrimũ, no nĩ ũtũhonagia nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ ũtũhonagia nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ ũtũhonagia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũguo nĩkĩo tũrainamĩrĩra na tũkoiga wĩ mũtheru Ngai, na tũkoiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũninaga mahinya mothe ma Saitani, na we ũharaganagia ũthamaki wothe wa nduma, we ũtoragia gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana arĩa marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, ririkana arĩa marwarĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ririkana arĩa mararemwo nĩ kũhihia, ririkana arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ICU, ririkana arĩa macurĩtio mahĩndĩ mao, magũrũ na moko, o mũndũ arĩ ona ruo rwake mũthamaki wa thamaki, maririkane no matoranĩrie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩgocithie we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũhonie andũ aya nĩ tondũ nĩ aku, ũmaririkane no matoranĩrie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, maririkane no mahotanĩre no mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki. Ndanengera na andũ othe arwaru, gũtekũmakania mũndũ arwarĩte mũrimũ ũrĩkũ, ngĩkwĩra mũririkane no mũtoranĩrie Jehova. We wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe ũtigithũkanagia andũ na mĩrimũ na mathĩna marĩa makoragwo moimĩte kusimu wa Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai wĩonanagia kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũbatiĩ kuonekana, nĩ kũrĩa tũragwĩta nama na roho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tweiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũgĩtĩkie nĩ ũbatiĩ kuonekana ũtũũro-inĩ witũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ itiganĩte, Jehova mathĩna ma ng'endo nĩwe ũmoĩ. Ririkana arĩa maroimagara mũthenya na ũtukũ, ririkana o kũrĩa mũndũ arathiĩ erekeire kũrĩa atindaga, ririkana andũ aku Ngai kĩgongona kĩama makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Tũgitĩre tũkiumagara tũgĩthiĩ mĩena na mĩena, Jehova tũhonokie mĩtino-inĩ yothe ya barabara. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani rĩrĩa tũgũkorwo twĩ ng'endo-inĩ, tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na hinya mũingĩ, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũririkane. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa ciana citũ irĩ mathukuru, maririkane Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa marĩ thukuru-inĩ cia secondary, cia primary, cia university na college, marĩ boarding na marĩ day school, me guoko-inĩ gwaku. Marĩithio matungate no mamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũĩrĩra ciana citũ o kũrĩa irĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio na twacitigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia ndaimono. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra mũno. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũharaganĩria magongona mothe ma nduma marĩa maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, na marĩa marutĩtwo na marĩa marabanga kũrutwo. Twĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, ĩrĩa yohoraga andũ mĩnyororo yothe ya ndaimono. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Magongona mothe mararutwo, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ, ona nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano, Jehova twĩtigithũkanĩtie na magongona mao, nĩ tondũ ithuĩ igongona ritũ nĩ rĩrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, rĩrarutwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩega na itheru na rĩtĩkĩrĩku kũna ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani,
nĩ tondũ wa gũtũharaganĩria magongona mothe ma Saitani, magongona mothe ma Gonaragũri, magongona mothe ma Kalidei, magongona mothe marĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe ũrĩa ũrathĩrĩrio ũruti-inĩ wa magongona maya, ona gwakinyanĩra nĩ marĩtwa maitũ maneanĩtwo, tũmatheretie me kũu marĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũgetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai nĩ mũingĩ, na tũgetĩkia kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũtongoretie gũtũruta ũgwati-inĩ wothe wa ndaimono. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wothe nĩ waku na thayũ wothe nĩ waku. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na ũgonoragũri. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia na gũtũthura na gũtwamũra. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ twĩtĩkĩtie wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ athamaki a thĩ tũtigũcinamĩrĩra. Ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya tũtigũcinamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrĩithi mũnene, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũratoranĩria mbara cia mĩthemba yothe nginya gwa thamaki a thĩ. Ũyũ nĩwe tũkuga nĩ mũtheru na tũgũtũra tugĩte nĩ mũtheru. Wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, gĩtĩ gĩaku ũtũũraga gĩikarĩire mĩndĩ na mĩndĩ. Jesu mũnene wa nene, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ ũhetwo wathani wothe na wathĩ na wa igũrũ, na nĩ ũtoretie thĩ ĩno, nĩ ũtoranĩirio igũrũ, na ũgaikara guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twagũtũgĩria wĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, wĩ ũrĩ hinya mũingĩ, wĩ ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. We nĩwe Jesu witũ na nĩwe mũthamaki witũ ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ twakwĩnyihĩria mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga o mũthenya, marĩ ma biacara ona marĩ ma kwandĩkwo. Tũiga mawĩra mothe moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai mũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. We nĩwe ũmĩũĩ mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra kambuni ĩno, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. Jehova, heana roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra ũyũ ũkũgocithie na ũkwambararithie thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ona ĩkoira mbura na ĩkagĩa huho itiganĩte. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Gũtiramakania ũrĩa Saitani angĩaria igũrũ rĩayo na ũrĩa thugundĩte, no mĩbango yothe ya ndaimono, mĩbango yothe ya arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩetĩkia hinya wa gũtorania nĩ wa Jesu witũ, ngĩetĩkia hinya wa gũthamaka nĩ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngĩetĩkia nĩwe ũgũtungatwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia. Ngai cia igweta na Ngai cia ngumo, ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtigĩte biũ harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Tũteithie Ngai na ũtũmĩrĩrie mũno. Tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ wega nĩ tondũ wa makanitha marĩa tũnengerete me moko-inĩ maku Mwathani. Jehova, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩithia kanitha tiga we, nĩ tondũ ona arĩithi managarũrũka, andũ managarũrũka, no we ndũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, maũndũ mothe mekũhinga nĩ tondũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia
ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto ugacihura igacikimanero nenduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na tha na ũtugi wa Ngai witũ iromũkinyĩrĩra o harĩa mũndũ arĩ. Ũiganwo nĩ wega wa Ngai na ũtongorio nĩ wega wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ ngo yaku maũndũ-inĩ mothe. Ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũthamaki mwega na nĩ ũthamaki wĩ hinya, na nĩ twĩrirĩirie kũmenya Ngai ũyũ wega na kũmũtaũkwo mũno maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka 7 na tũrahutĩrĩria ga 8 na nĩ ngwendaga tũthome na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha ũririkane ũrĩa tũrathomire, tũingĩre ga 8 tũingĩre ga 9 na nĩ tũgũthoma nginya ga 10 na nginya ga 10 raini ya 11 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩhanania na Ngai witũ. Githĩ tũtirakĩgĩire na ihoya na raini ĩyo, na nĩ tũraririkana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. No rĩrĩ, othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Naguo ũtarani wa mĩhianano no ta wa mũtĩ, ta mĩhianano ĩyo yo mĩene. Tũikaikũrũka haha kĩanda nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa thuti, na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩtĩ ĩrĩa andũ maicũhagia makamĩtua ngai cia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ĩgemagio na maũndũ matiganĩte, na ĩgemagio na maũndũ mega mũno, no nĩ mĩhianano meicũhie, na Ngai witũ nĩ aregete ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. Jehova Jire ũrĩa twĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Ĩgemetio na betha ĩhũrahũrĩtwo, ĩgemetio na betha ĩhũrahũrĩtwo ĩgatuĩka ta ithuma, nayo ĩrutĩtwo tarisisi, ningĩ ĩkagemio na thahabu ĩrutĩtwo ubasu. Nayo nĩ ya wĩra wa ai mĩtĩ, ona ĩkarutĩrwo wĩra na moko ma aturi thahabu. Ningĩ ĩkahumbwo nguo cia rangi wa bururu na wa sambarau, nacio ikoragwo itumĩtwo nĩ andũ arĩa ohĩgĩrĩru wĩra ũcio. Maũndũ macio makoragwo mathondeketwo nĩ andũ arĩa ohĩgĩrĩru wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte, na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga andũ arĩa mahetwo kĩheo, ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ ahetwo kĩheo gĩa gũkorwo e carpenter, nĩ manyariragwo mũno nĩ Saitani. Ndĩrakwĩrire kĩheo nĩkĩo kĩmeragĩrĩrwo nĩ ria nĩgetha gĩkunĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga nginya ona ndagĩtarĩ wa athoma arĩkia, Ngai arathima moko make ma gũkorwo e ndagĩtarĩ. Nĩ warĩa mekaga operation ĩkahonoka igua gũgĩtuĩka ndagĩtarĩ ũcio nĩ mwega, arathondekire wega. Nĩ kũrĩ iheo icio ciheanagĩrwo igũrũ. Ũngĩturia ndagĩtarĩ ũcio, aingĩ ao matikaga operation matarĩ arĩu, tondũ nĩ maikarĩirwo nĩ ria rĩa njohi, nĩ mohĩgĩrĩire ũthondeki-inĩ wa andũ, no Saitani nĩ ararũa na ũndũ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio, ona wa ũthondeki wa indo cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio wa ũthondeki wa indo cia gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo.
nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ona wotumi wa nguo, ũgakoraga mũndũ ũcio ti gũthoma athomeire mũno no nĩ mũhe kĩheo gĩa gũtuma nguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe twarĩ na crusade o itũũra rĩmwe, mũtungatĩri ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa mathabahu, nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũrerirĩria na Ngai anjĩra nĩ ekũrekereria iheo ciake. Mũtungatĩri ũmwe agĩũka acemete mũno without my notice, akĩnjĩra niĩ ndĩriragĩria Ngai ahe kĩheo gĩa gũtumaga nguo cia tungatĩri. Na nĩguo Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo mũnene akanjĩra andũ aya kĩrĩa megwĩtia moko-inĩ maku nĩngũnengerana. Na ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno, akĩnjĩra niĩ ngĩmũria thomete nginya kũ, ndithomete, niĩ ndĩ wa standard 7 na standard 7 iria cia tene nĩ standard 7 ya rĩu aciari nĩ maremirwo nginya ndekinyire 8 na kĩ na kĩ. No nĩ njiguaga korwo Ngai no ahe kĩheo gĩa kũhota gũtuma nguo ciothe njĩri no ngene mũno, na ndingĩgatuma nguo ya mũthemba ũngĩ. Na tũkĩhoya mũno na Ngai akĩnjĩra nĩ arekereria kĩheo kĩu. Niĩ rĩ na akĩandĩka ndĩti na agĩthiĩ na ũhoro ũkĩriganĩra. Na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra na ũkiuma mũtwe na ũgĩthira. Bwana asifiwe sana. Na ngĩtũra ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. O rĩmwe rĩ ngĩciria nĩ ngũbatara kanjũ ya mahoya na ndendaga mũndũ ũtatumaga cia biacara, to nyingĩ nĩ ikoragwo cia biacara atĩ no ũtumĩre o mũndũ o wothe. O gacagaca-inĩ ĩyo ngĩhũrĩra mũtungatĩri ũmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũna na kũna nĩ gũtumagwo kanjũ cia ũtungata, no ndĩrenda mũndũ wĩna kĩheo kĩa Ngai, mũndũ ũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio, na mũndũ wĩna mbeũ ya Ngai thĩinĩ wake, mũndũ ũtangĩnengera nguo yakwa ĩthimwo nĩ mũndũ, tondũ wahota gũtumithia nguo ciothe njĩri ũkorage nĩcio irethimwo nacio ciĩkĩrĩtwo ndame-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ harĩ mũndũ njũĩ netagwo Ng'ania na akoragwo handũ fulani, ta thiĩ ũrore, na wakinya handũ hana ũhũrĩre thimũ. Ngĩthiĩ nake agĩkorwo nĩ ahetwo namba ciakwa. Ngai agĩteithia ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ itoĩ, no anyona abini ũyũ manoe kũndumĩra kaideka atĩa, no nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩmwenda mũno, na ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩrakenio nĩ mũthuri ũyũ na nĩ yamwenda. Na by then na ndahikanĩtie, nĩ mwanake mũnyinyi. Aikara thĩ ngĩrigwo kaĩ gũkũ gũtumagwo nguo ciothe njĩri gũthiaga atĩa. Ngĩmwĩra wĩ mwega ndatũmwo kwĩ Ng'ania no ndimũĩ. Akĩnjĩra nĩ nderwo he mũtungatĩri ũroka na nĩkĩo ndakwĩra ndaikara thĩ. Niĩ nĩ ngũgwĩtĩra mũndũ ũcio ũrenda, nĩ ngũgwĩtĩra amba ũikare thĩ, ndakwĩra ndaikara thĩ tondũ niĩ nĩ ngũĩ. Nikio ndĩragwĩtĩra, ndĩrenda ũikare thĩ ngwĩtĩra mũndũ ũcio wĩtagwo Daniel. Ngĩikara thĩ, acokire na thĩinĩ akĩruta ibuku mũthenya ũrĩa ahonokire na kĩheo kĩrĩa ahoire na nũ wamũhoeire. Na rĩu naniĩ ndathiĩ kuo ndĩna thĩna, na niĩ rĩ ũrahoyanĩra kĩheo no we ndũrĩ nakĩo, tondũ tũtingĩheo ithuothe kĩndũ kĩmwe. Nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩheo ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩũhĩgĩrĩra thĩinĩ wamo mothe. Akĩnjĩra nĩ ũĩ mũndũ ũyũ, ngĩmũrora ngĩmũũria ndĩrona wandĩkĩte John Gĩthire wa Nding'ũri nĩkĩ ndeka. Akĩnjĩra mũndũ ũyũ nĩwe wahoeire ngaheo kĩheo gĩa gũtuma nguo ciothe njĩri. Atĩ niĩ ngĩkũhoera rĩ,
nĩũtikire ndakuona Mwathani arogocwo akĩnjĩra he hĩndĩ warĩ kũndũ kũna handũ hana mũthenya mũna na wetĩtwo nĩ yuthi ya kanitha fulani ũgĩtana na word of knowledge no kiuga mũndũ oke amũkĩre kĩheo kĩrĩa arenda kwamũkĩra niĩ ngĩkwĩra na ngĩkũhehera na ndakũhehereire ndĩ wa mbere niĩ ndĩriragĩria kĩheo gĩa gũtuma nguo ciothe njĩrĩ ngĩririkana roho wa Ngai ndũĩ ndariganagĩrwo ithuĩ ta andũ nĩtũriganagĩrwo no roho mũtheru ndariganagĩrwo nĩ wĩra wake roho wa Ngai akĩndirikania akĩnjokia ndĩ kanitha-inĩ ũcio ngĩrora ũrĩa ndahanaga ngĩona kamũkazini karĩa ndarĩ nako ngĩona thogithi iria ndarĩ nacio ngĩona mũbuto ũrĩa ngĩreherwo niĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ karatũ gaka noko gakoragwo geka weekdays na noko gakoragwo geka gũthiĩ kũhunjia no gatiagiririe ona fi ũkinyanĩre Mwathani arogocwo ngĩmũria atĩ ngĩgeria gwĩciria atĩrĩrĩ kana thaa ici rĩ no hote kũhoera mũndũ aheo kĩheo nĩ Ngai njambĩrĩrie kuona atĩ kakwĩ hĩndĩ ndatungataga Ngai gũkĩra rĩu Bwana asifiwe sana tiga nĩ roho wa Ngai kũnjokeria nĩ ingĩcokirie mũno tondũ ndierĩgĩte kũgĩa na altar call ya gĩthemba kĩu ngĩona hihi kana nĩ ndahĩtirie nĩ mũndũ ambagĩria gwĩcokera ũkona aca Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa mũthemba na nĩ iheo ikoragwo iheanĩtwo nĩ Ngai nĩ iheo ikoragwo irekereirio nĩ Ngai o ũguo noguo nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire iheo-inĩ cia ũthondeki wa ũhoi wa mĩhianano tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Joazu ithe wa Gideoni nĩ arĩ mũhĩgĩrĩru ũthondeki-inĩ wa Baali na Ashera na gĩtũmi gĩa ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akorwo hĩgĩrĩire tondũ arĩ matigari ma andũ arĩa moimĩte kwa Firaũni arĩa matongoretio nĩ Musa arĩ mũthuri mũkũrũ na nĩo manyitagwo mateka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni magathondekithio mabaali na maashera arĩ ũmwe wao ũguo na matahwo na mathi gwĩtũria kũrĩa mathire gwĩtũria gĩthoma rũgano rũu wega we nĩ arĩ na experience nĩ ohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa gwaka mabaali maashera na maũndũ marĩa mangĩ ũguo ona haha no taguo nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma waganu nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma ũtugi wa Ngai tondũ maũndũ makoragwo marĩ merĩ we nĩwe ũkũmenya ũkoragwo wĩna ũũgĩ wa mũthemba ũrĩkũ we nĩwe ũkũmenya ũkoragwo wĩna ũtugi wa mũthemba ũrĩkũ Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ makoragwo mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio Bwana asifiwe sana twaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma ningĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo ona mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene thĩ ĩthingithaga nĩ ũndũ wa matũkũya make nacio ndũrĩrĩ itingĩtiria mathũgũta make thĩ ĩno ya Ngai Jehova ũrĩa wa ma atĩ thĩ ĩno ĩthingithaga nĩ ũndũ wa matũkũya make Mwathani arogocwo na ndũrĩrĩ itingĩtiria mathũgũta make ũguo na kũrĩa gũkoragwo na ithingithia nyingĩ mũno na huho nyingĩ mũno na huho ici na ithingithia ici nĩ ikwerekera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũndũ gũtarĩ kwahũrwo na ithingithia nĩ gũkũhũrwo na ithingithia kũndũ gũtarĩ kwahũrwo na huho nĩ gũkũhũrwo na huho na ithingithia ici ikinyagĩrĩra mabũrũri na igakinyĩrĩra thĩ nĩ tondũ wa matũkũya ma Jehova nĩ tondũ wa marakara ma Ngai na ndũrĩrĩ itingĩtiria mathũgũta ma Jehova tũtingĩtiria marakara ma Ngai witũ ariũ na arĩa ithe witũ na nĩ tũragĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo na kũmenya Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma Jehova niwe mwene ũhoti na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũtorania mũnene ũrĩa ithuĩ atũtoranagĩria naguo na ndatoranagia nĩgetha we benefit
atoranagia nigetha ithuĩ tu benefit na tukorwo tũrĩa mwena wake kuna na tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩnjũĩ andũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, nĩnjũĩ andũ nĩ mohĩgĩrĩire njĩra-inĩ nyingĩ, no ririkana Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Nĩnjũĩ wĩra ũcio ũrutaga rĩ, ona rĩngĩ tiguo wathomeire. Nĩ ũkoraga wĩra ũrĩa wathomeire tiguo ũraruta, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ mekoraga ũguo. Ũgakoraga wĩrĩ wĩra ũrĩa wathomeire rĩ, tiguo kũhega gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ harĩ na kĩrĩa Ngai aigĩte thĩinĩ waku, kĩrĩa ũkũrutithia wĩra kĩrĩ kĩheo nĩgetha gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũkohĩgĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio tondũ Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Na Ngai nĩ atigagĩrĩra nĩ kũrĩ moimagĩra nĩ tondũ wa gĩthomo, makoigaga tiga nĩ gĩthomo rĩ, niĩ ndingĩrĩ haha ona reke ndathomire. Nĩ kũrĩ moimagĩra nĩ tondũ wa kĩheo kĩa Ngai, makoigaga tiga nĩ Ngai rĩ, ai niĩ haha ndingĩrĩ. Ta rĩu ithuĩ tũngĩrerwo ta ningĩrerwo rebo yakwa ya gĩthomo ĩ thĩ mũno, no nĩ kĩheo kĩa Ngai. Ngai agakũhe kĩheo ũkohĩgĩrĩra ũndũ-inĩ nawe ũkagocithia Ngai. Onawe ũkĩrora wĩra ũcio ũrutaga ndũdicabĩte gũkorwo ũkinyĩte rebo-inĩ ĩyo ũkinyĩte, no kĩheo kĩa Ngai gĩgoka moko-inĩ maku, ũkehokerwo maũndũ merĩ matatũ, na Ngai agakwĩra umagare ũthiĩ ũgekĩona nona. Ũkĩrora harĩa wambĩrĩirie, ta rĩu harĩ mũtumia tũrarĩrie nake aranjĩra ira wĩambĩrĩirie wĩra andĩkĩtwo wĩra wa chemist haha Gĩthũrai 45, na akĩandĩkwo wĩra ũcio wa chemist akĩruta mũno, akĩruta mĩaka 3, na akĩnjĩra ndarĩ mwĩhokeku kwĩ my boss, no my boss nĩ atumia arĩa matarĩ ũiru, atumia arĩa matarĩ ũndũ makoragwo matigĩtie ngoro-inĩ. Na nĩ anyariragwo mũno nĩ sisters ciake na brothers ciake. Rĩu nĩ ndagitagĩra wĩra ũcio tarĩ wakwa, nĩ ũira arandutagĩra. Mwathani arogocwo. Na niĩ rĩ, ndiarĩkĩtie ũhoro wa medical na kĩ, ndarĩkĩirie hake wĩra-inĩ. Na aranjĩra harĩa aigĩte wĩra, ndarikane nĩ ndahĩtũkagĩra hau ngĩthiĩ gũcera kwa my sister. Na aranjĩra Gĩthũrai-inĩ yoĩkaine mũno, Gĩthũrai kĩa 45. No gatagatĩ-inĩ ka wĩhokeku wake mũtumia ũcio nĩ athire Ngai akĩmũhingũrĩra njĩra, gũgĩtuĩka nĩ egũthiĩ Amerika. Gwatuĩka nĩ egũthiĩ Amerika nĩ athire na njĩra hũthũ mũno, njĩra hũthũ ĩtamũgiire. Akĩona ndigũtiga mũirĩtu ũyũ wakwa wa wĩra, tũgũthiĩ nake tondũ ndũrathiĩ gũikarania na ũkũrĩa. O hau rĩ, tũmarũa twake tuonekeire rĩ, akĩgerera njĩra o iria agereire, na akĩranjĩra ndiagereire njĩra cia ungumania, niĩ na ndamakire mũno. Ngĩheithia mũirĩtu ũcio nake marũa, tũgĩthiĩ rĩu tũtũragwo nake gũkũ. Mwathani arogocwo. Akĩona ũũgĩ wa mũndũ na ũmenyo wa mũndũ na wega wa mũndũ nĩ ũmũhingũragĩra njĩra. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai ũrĩa wa ma ndatiganagĩria andũ arĩa marĩ ake, na nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ nguũ, hau ũnyite mũno. Nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na nowe mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩguo kiugo kĩratwĩra. Nĩ kũrĩ andũ na iheo cia kũhingũrithĩria andũ arĩa angĩ mĩrango. Nĩ kũrĩ andũ na iheo cia kũnyita andũ ao makamakinyũkithia ikinya, no kona andũ acio nĩ moimĩrana nĩ mathiĩ. No nĩ kũrĩ andũ na iheo cia kũhingĩrĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na cabi cia kũhingũrĩra andũ ao kĩnji-inĩ ĩrĩa maikĩtio nĩ ndaimono, no ndangĩmahingũrĩra nĩgetha matigatonge mamũkĩre, na nĩgetha matigeteithie mamũkĩre, na ndũkanakorwo na roho ũcio. Nĩ tũthiaga rĩngĩ na rĩngĩ ngakorwo hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndĩrakinya
Reverend Lecho muno tugathirĩngĩ he mũndũ wĩna kĩheo fulani kĩheo gĩkĩ akamuria tikĩũria kĩa mbere ba kũria mũndũ na ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũwĩrĩ nĩ harĩ mũndũ ũrutĩte tondũ gũtũra haha ukona mũndũ akambĩrĩria gũtondoira na andũ nĩ maiyaga mũno na nĩkĩo itamarutaga etha mũndũ ũkũhanda ũndũ ũcio thĩinĩ waku tondũ nĩ ũrĩkua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ ndirikanaga kwenjwo rĩa mbere na kamacini karĩa kenjaga ũguo he mũthuri wa gwitũ wenjanaga niĩ ndiamenyaga nĩ kũrĩhagwo. Ndathire hau ngĩona athuri maikarĩte thĩ ngĩona makĩenjwo na tondũ nĩoĩ my father ngĩona akĩenja wega mũno ningĩ thiĩ ngĩikara thĩ arĩkia na ndarĩ ngoro ĩyo korwo nĩ to mũthĩ ingĩhũrwo na mahiga ndarĩ ũndũ ngĩikara thĩ ngĩona ningĩ enjwo ngĩona nĩ ndathera ndatua gũthiĩ akĩnjũria atĩrĩ nĩ uma na mbeca mwanake kamwana ngĩmwandire nĩyo ndikuga nĩ kũrĩhagwo gũkũ ndeciragia kwenjanagwo tũhũ nĩ mũndũ ũikarĩte hau igĩtwo hau enjage andũ arĩa mena njuĩrĩ nĩ atũrire athekaga mũno nĩ niĩ tondũ kũnyenjire rĩa mbere tũhũ no na tondũ no mũthuri mũkũrũ agĩũka kũhurũka nĩ ahurũkire twĩ ndũgũ mũno ona akĩrĩte indo ciakwa nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Anjĩraga wĩra ũcio wake wa kwenja na tũmacini tũu nĩ ũhingũrĩire andũ aingĩ mũno njĩra tondũ matiarĩ aingĩ na nĩ etagwo nĩ andũ athiĩ mĩciĩ agathiĩ kwenjana no kwenjana tu no brothers ciake na sisters ciake athiĩ akwenja gĩtonga fulani agakĩrana rĩu rĩ ndĩna mũrũ wa maitũ wĩ handũ hanaĩ no ũndeithĩrie nawe mũndũ ũrakwenja rĩ githĩ ti mũndũ mũgĩkuhanĩrĩirie mũno ukaigua brother yake nĩ yetwo handũ hana na nĩ kĩnyũthi tu sister yake nĩ yetwo handũ hana no mũthĩ nginya no mũthĩ family nĩ ikarĩte wega mũno nĩ akũu gwitũ gĩcagi no nĩ rĩa mbere ndenjirwo tũhũ no ndeciragia atĩa na ndarĩ mwanake mũnyinyi mũno ngwĩciria ndarĩ kĩndũ standard 2 nĩ tene no nĩ ndirikanaga ndenjirwo tũhũ nĩ mũthuri ũcio rĩu nĩ ndoraga ngoro yake ũmũthĩ kona nĩ ngoro ya kũheana ndani haracire ona nĩ gũtheka thekire kiugo kĩrĩa ici ciana citũ rĩ gũtirĩ ũndũ igũkĩũrio tondũ ona ndingĩthiĩ kwĩra baba wa andehe tondũ ekũnjũria atĩrĩ nĩ ngũmũtũmĩte tondũ baba witũ arĩ mwaria ũru mũno nĩ ngũmũtũmĩte nĩ ngũkũreheire mwana ũnyenjere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩheo kĩnyinyi mũno no kĩhingũrithĩrie andũ anyu njĩra no nawe ũngĩmenya kĩheo wĩna kĩo tiga kũhingĩrĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa mũhĩgĩrĩire thĩinĩ waguo reke ũgocithie Ngai ũndũ ũcio reke ũgocithie Ngai no teithie Ngai tondũ no Jehova niwe Ngai ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ona nyonaga rĩtwa rĩrĩ ici Ndamaiyũ ngona tarĩ family icio tondũ etagwo rĩtwa ta rĩu Ndamaiyũ Kĩrangi. So Ngai nĩ mwĩhokeku kaũndũ kanini mũno ũkehokerwo nĩ Ngai moko-inĩ maku ũkahingũrithĩria andũ angĩ njĩra. Ũguo noguo ahoia mĩhianano nao makoragwo makomohĩgĩrĩire gũicũhia mĩhianano no matikoragwo makĩambararia Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ibi ohetwo kĩheo rĩ na nĩ ũrambararia Ngai mũtũra muoyo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũgĩo nĩ roho wa ũiru ũkaga kũhingũrĩra andũ arĩa angĩ njĩra no ũkaga kũhingũrĩra andũ arĩa angĩ mĩrango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamacini kau enjaga nako ti karĩa ga thitima karĩ ho tũngĩtwarĩ mbere twenjaga ũguo ta tũmagathe rĩu kaũndũ kau kangenagia mũno na tarĩke ngwĩre ona ndamũrwo kanitha-inĩ ndathiaga kanyenja na mũtungatĩri rĩu ndĩkwenjaga tũhũ ũguo mũndũ nĩ kwĩruta erutaga
nĩ kwĩhotha ehothaga. Nĩ kwenjaga tũhũ ũkagĩa ũkenjwo Saturday ũkĩroka kanitha rũciũ. Wewe kwanja njiguĩte ndĩrathiĩ kwenjwo na macini kaita gwĩkinya tene. Ona ndaheo wĩra Saturday ndiaruta, ndakoragwo hau thaa 3 no ndĩriuma kũu thaa 9 nyenjwo tu na macini. Na nĩ ndoraga ciana cia mũthuri ũcio no mũthĩ ngona nĩ kĩheo kĩu kĩarĩ kĩa baba wao ngoro njega kwenja andũ wega nĩ mahingũrĩirwo njĩra. Ndĩmoragia atĩrĩrĩ tondũ no tũgĩtũnganaga rĩu inyuĩ mũigire mũtikuoya karia ya baba wanyu magatheka makanjĩra ũkĩ ũtũtunye. Nĩ ma twakoragwo thĩ wa mũtĩ twakoragwo hau thĩ wa mũtĩ hau ũkĩ ũtũtunye. We bishop we tũtingĩenda kwambĩrĩria kwenjana tondũ ũngĩkorwo wa mbere gũkana ndwĩrĩha ũngĩambĩrĩria gũtũruta ũhoro wa kĩhumo twĩre baba wanyu nĩ mũigua atandĩhagia inyuĩ nĩ mũigua baba wanyu atandĩhagia. Tondũ makĩrĩ andũ nĩ athika rĩakwa ũguo ti andũ tũngĩkĩrwa mũno. Mwathani arogocwo mũno. No ũgakoraga nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire ũndũ-inĩ mahetwo nĩ Ngai, ũndũ ũcio kanangithia andũ na nĩ kũrĩ ũngĩ ũhingũrithagia njĩra. Wewe ndio utaamua. Mwathani arogocwo mũno. Thĩ ĩthingithaga nĩ ũndũ wa Jehova na nĩ ũndũ wa marakara ma Jehova. Na nĩ wakoraga gĩcicio kĩu nĩ gĩkuĩte gĩkohwo na sellotape ũguo na ndũrĩonaga wega nĩ wambe wĩrore wega ũinamĩrĩire. Ngai witũ no mwĩhokeku. Matũkũya ma Ngai nĩmo matũmaga thĩ ĩno ĩgĩe na ithingithia, nĩmo matũmaga thĩ ĩno ĩinaine. Matũkũya ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nacio ndũrĩrĩ gũtirĩ ingĩtiria mathũgũta make. Ndũrĩrĩ gũtirĩ ingĩtiria mathũgũta make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Atĩrĩrĩ no thikĩrĩrie wega. Metagwo hard clippers. Okay. Ngai witũ nĩ mwega. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 11 thĩinĩ wa Jeremia 10:11. Atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩguo mũkamahe muge atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue, ngai icio itombire igũrũ na thĩ rĩ, itirĩ hingo itagathira ciehere thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai icio itombire igũrũ na thĩ gũtirĩ hingo itagathira ciehere thĩ. Ngai icio andũ mareigĩrĩra cia mĩhianano gũtirĩ hĩndĩ itegũthira ciehere thĩ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue, na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ, na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ. Nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ kĩrĩa kĩratwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo mũkamahe muge atĩrĩ, ngai icio itombire thĩ, itombire igũrũ na thĩ rĩ, itirĩ hingo itagathira ciehere thĩ. Nĩ mwaigua? Ũhoro ũyũ nĩguo njĩrĩtwo ndĩmũhe, ũhoro ũyũ nĩguo njĩrĩtwo ndĩmwĩre, ũhoro ũcio nĩguo wĩrĩtwo wĩre mũrata waku. Mwathani arogocwo. No mere wanereire ngai icio na ticio ciombire igũrũ na thĩ gũtirĩ hĩndĩ itakahuka ithire. Igathira biũ ciehere thĩ na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ. Icio ngai nĩ igathira. Icio ngai nĩ igũthira. Mwathani arogocwo. Ngai icio itombire igũrũ na thĩ nĩ igathira na igũthira piũ.
Mwathani arogocwo. Ihuke kundu guothe kuria gutamburukiirio matu mairu. Kundu guothe gutigire handu igagitigara tondu matu kila kindu kirunguru wa matu mairu. Mwathani arogocwo. Nibihariirie kuhe andu uhoro uyu. Umere ino ni Ngai wa mbararia ii. Ndoka gukuhe uhoro wa Ngai ino. Ngwire atiriri tondu rero mukamahe mugi atiri Ngai cio itombire iguru na thi itire hingo itagathira ciehere thi. Ndoka ngwire Ngai ino wihokete ya tathari nirithira. Ngai ino wihokete ya guthinjira mburi mugumo-ini na guthinjira mburi miti-ini itiganite na guthinjira mburi rũĩ-inĩ ri ni irithira na iguthira ciehere biũ. Ihuke kundu guothe kuria gutamburukiirio matu mairu. Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai reke ituheane uhoro twire andu uhoi wa mihianano ni ukuhuka. No uhoi wa mihianano kuria guothe uri kuria kwina mutamburuko wa matu mairu ni uguthira ni tondu ni kiugo kia Ngai. Na ndikoragwo nie na nganja na kiugo kia Ngai. Ndukanakorwo na nganja na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Atiriri uhoro uyu niguo mukamahe mugi atiri Ngai cio itombire iguru na thi ri itire hingo itagathira ciehere thi na ihuke kundu guothe kuria gutamburukiirio matu mairu. Igathira biũ na ihuke. Ngai iyo wihokete ni guthira. We wihokete mihianano na wirungu rwa mutamburuko wa matu mairu, mihianano yo ni guthira. Na ni uwi ni kuri andu mehokaga mihianano ya athuri yao, ni kuri andu mehokaga mihianano ya atumia yao, ni kuri andu mehokaga mihianano ciana ciao. Tini ndihokete murio wakwa ndangindiria. Ai mwanake wakwa ndangindiria. Ndimwihokete igana kwa igana. Nie muiritu wakwa ndangindiria. Menyerera ndukamutwe muhianano. Bwana asifiwe sana. Ai kama idota ndundi gatuite kwanja mwena wakwa muthuri ni mathainiro ucio ndangindiria tondu na ndoka guku ri mathainiro ni anyitire ogeni. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hari Ngai iria wihokete thiini wa family. Ai my cousin ucio ni mutongu muno ona ngimwetia ngiri no ekunengera. Taira ndiramwetirie 200 arandumira 2 mathate. Ukehoka mundu na mwihoki mundu ni murume. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ni ndihokete ng'ania witu. Ndihokete mwanake wakwa, ndihokete muiritu wakwa, ndihokete my sister, ndihokete my sister, my brother. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai atuiguirire tha na tutoranirie ari na rithe witu. Tutige kwihoka andu tondu mwihoki mundu ni murume. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromutoraniria na Ngai witu aromuhotanira na tweherie ngoro cia kwihoka andu athi tondu mihianano twanehoka mihianano na njira cia mithemba mingi. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hindi mwe ndagire na githomo gia tungatiri kundu. Ngimera gutiri ukona Ngai no wakire urutani.
Makijuria hau na ithuĩ tũhunjagia. Ndetetwo na mũtungatĩri ũmwe ũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ena seminar ya hunjia akĩnjĩta na ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ndarora rĩ ndĩrona haha hatirĩ mũndũ ũkona Ngai haha makĩribacaika makihoya ngĩmera ihoya mwarĩkia mũnjĩre Ngai ũteithie tũtikanage gũkuana nĩ ũĩ nĩ tũkwĩhokete na nĩ tũkwendete ũteithio na cirikaya itũ nĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ marutaga taithi na nĩ twĩhokete andũ arĩa tũnete ngĩmera hau nĩho ngwendaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya harĩa ngwendaga kũmũthomithia ũhoro waho. Atungatĩri aingĩ nĩ makaga Ngai tondũ mehokete kanitha matiĩhokete Ngai. Mehokete tareke hũthĩre Mũguti Stephen na George Kiarie. Nĩ menyaga ithaa rĩrĩa Mũguti Stephen arutaga taithi. Nĩ menyaga. Ũguo ithaa-inĩ rĩu ngoragwo njetereire Mũguti Stephen, ndikoragwo njetereire Ngai. Ngĩmera arĩithi nĩ makorwo nĩ muoyo wa tene na tene maga kwĩmenyerera tondũ makoragwo mehokete andũ maruta icunjĩ cia 10 no matikoragwo mehokete Ngai atuĩke wa ku provide. Mwathani arogocwo. Makiuga haya atia na nĩguo nĩgenagĩra akwa maga kũruta. Ngĩmera nĩ ũgwati nikio gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ ya atungatĩri ĩrigagia ta ya borithi na ya nasi na ya andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kategori-inĩ ya kũgwatwo nĩ kĩrumi gĩtagwo verbal cases. Ũngĩhĩtia we wĩro ici ndamĩyo kana Benedict Ndegwa ũcererwo nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 wakorwo nĩ ũkĩrutaga Friday thaa 7 na nĩ ngwetereire na nĩwe ngwetereire nĩ ũgwati mũnene tondũ ngwambĩrĩria kũnegena rĩu andũ aya nao Mwathani nĩ nũno rero ici ndamaiyo anjigire ndarĩ aratũma kĩndũ ndarĩ araruta areciria wĩra wa Ngai ũraranwo na kĩtibe ũraũrana. Bwana asifiwe sana. Wakĩrurutani ũngĩ wĩ thĩinĩ mũno ngĩmera nĩ ũgwati kwĩhoka icunjĩ cia 10 cia andũ aya tondũ nĩ marĩtĩra tondũ nĩ andũ no wetĩkia Ngai ndarĩtĩra. Na tũkĩaria maũndũ marĩ maritũ mũno nĩ kũrĩ andũ angĩ mahũragĩra andũ nginya thimũ atungatĩri kũmaririkania gĩcunjĩ gĩa 10 kũmaririkania mĩhothi. Wenda gũkũririkania atĩrĩrĩ anga ũmũthĩ anga nĩ ũcereirwo nĩ harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai kana ndĩhokete Margaret ũyũ wa Njũgũna Margaret Oliversen. Ngai kana ndĩmwĩhokete ndĩgĩthiri Ngai kana ndĩhokete Margaret. Ngai kana njetereire thimũ ya Margaret. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ mũhianano wĩhandĩte kĩgongona-inĩ no tũtiũtaũkagwo ariũ na ithe witũ twĩciragia rĩngĩ tũrĩ o ũtungata-inĩ ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra na nĩ mũrĩ atungatĩri ona inyuĩ no nginya ndĩmũiyĩre thiri ĩno. Aingĩ aitũ makĩhoka mbeca iria ciumaga mĩhuko-inĩ ya cirika. Atĩ ndĩraikara ngĩroraga andũ harĩa makinyĩte ngamenya andũ makinyĩte harĩa mahothaga ngiri ngamenya makinyĩte harĩa mahothaga ngiri na matano ngore ũĩ Mwathani kaĩ matangĩgĩkinya harĩa
harĩa makinye narĩ mũthema makĩhothe 3,000 ona ndirahota kũmathia Ngai nĩ gwĩciria kũrĩ hothwo kĩ tũgĩthoma gĩthomo kĩarĩ na ruo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na maũndũ mangĩ maritũ mũno ngĩmera itangĩtinda ngĩkĩaria haha ndamwĩra marĩa mahũthũ na andũ acio Ngai makĩrĩra mũno na makĩnyarara mũno makĩmena ti makĩnyarara niĩ makĩona makĩaga makiuga Ngai tũtiroĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũhianano no tuĩke kĩndũ o gĩothe. Githĩ ti maandĩko moigaga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume mũtungatĩri ũyũ woka kwĩhoka mũndũ arute gĩcunjĩ gĩa 10 ti mũndũ ehoka ka Ngai waku athiĩte kũ. Na ingĩ gĩtũmaga wone maheni makĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona ona kũrĩ andũ arĩa maretua rĩithi. Ngai nĩ tũteithie kwaga kwĩhoka mũndũ kana kĩndũ tũmwĩhoke we na twĩhoka Ngai ũyũ ndecenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũnene. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ.
Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndona thimũ-inĩ andũ nĩ manjĩra nĩ twanyita. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo mehokete mawĩra marĩa mararuta. Niĩ Ngai nĩ andeithĩtie ndĩ na handũ ndokaga. Na kĩo tũmawone andũ aingĩ na mabutwo wĩra makĩnyitwo nĩ depression tondũ mehokete wĩra matihokete Ngai. No ũngĩhoka Ngai, Ngai aprovidaga wĩ wĩra na ũtarĩ wĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai aprovidaga wĩ biacara-inĩ na ũtarĩ biacara-inĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũheanaga. Wĩra ũcio ũraruta nĩ Ngai ũkũhete. No ndũkawĩhoke na ndũkaũtue Ngai yaku. Biacara ĩyo ũraruta nĩ Ngai ũkũhete na agakũhe ũũgĩ wa kũmĩruta. No ndũkae kũmĩhoka biacara ĩyo, wĩhoke Ngai. Nĩ aigana manahingũra biacara ta ĩyo na makahinga, na we ndũhingĩte. Nĩ aigana manakorwo position-inĩ ĩyo rĩ, na matirĩ nginya gĩtĩ gĩa gũikarĩra, no we wĩna kĩo na wĩna nguo cia magarũrĩra. Ũguo nĩ Ngai ũkũrathimĩire ũndũ ũcio, nĩ Ngai ũprovidaga ũndũ-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na nĩ wega nĩ twaririkanio nĩ George Kĩarie ũhoro wa mahoya. Nĩ kũrĩ mĩhianano twanehoka tũtegũtaũkwo nĩ mĩhianano, na nĩkĩo ndakũhe example na hĩndĩ ndetirwo nĩ mũtungatĩri fulani ena seminar ya tungatĩri yake, na nĩ mũtungatĩri ũnyendete mũno tondũ mũno. Anjĩraga ndingĩtinda ngĩthiĩ gwetha maprofesa magũka gũthomithia tungatĩri yakwa tondũ njũĩ ũkũmahe kiugo kĩrĩa gĩ kĩama. Kũrĩa marabatara kũribiukwo makaribiukwo, kũrĩa marabatara gũcokanĩrĩrio kamacokanĩrĩrio. Kwĩ hĩndĩ mamokĩrĩire rĩmwe makĩmwĩra tiga gũcoka gũtwĩtĩra nding'ũri, tiga gũcoka gũtwĩtĩra nding'ũri. Akĩmera ona ndigũcoka kũmwĩta. No nĩ ngwenda rĩrĩ, acio moiga ũguo rĩ, marehe andũ arĩa menao thĩiniĩ wa meciria mao, na magĩtwara he hĩndĩ ndamathomithirie ũhoro wa ũhonokio wa mũtungatĩri, tondũ atungatĩri matithomithagio ũhoro wa salvation. Nĩ arutwo mathomithagio direct nĩ Jesu Kristo. Gĩthomo kĩu gĩkĩmaritũhĩra na gĩgĩtũritũhĩra mũno, no roho wa Ngai no agĩtũteithirie. Okire gũtua haha tũtirĩ ahonoku, agĩtũthomithia gĩthomo kĩritũ mũno kĩa ũhonokio, tũkĩona nginya
Tatongeruta kara na kanjo. Ni dia kimenyaga ni kiritui. Ndaiguĩrĩire hau. Rĩu no magĩkinyĩrwo no hĩndĩ no magĩtire andũ angĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa gwathire ndũkenda kũmenya nĩ atĩ Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai reke gĩtigatuĩke gĩa kũhinga njĩra, reke gĩtuĩke gĩa kũhingũra njĩra, reke gĩtuĩke mũrango andũ mahĩtũkĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro ũyũ reke itũũhe andũ tondũ maandĩko nĩguo maroiga. Tũmere ngai icio itombire thĩ na igũrũ rĩ, itirĩ hingo itagathira ciehere. Na ngai ici itirĩ handũ itehandĩte, ndũkahenio nĩ mũndũ. Cihandĩte nginya makanitha-inĩ, cihandĩte nginya matũũra-inĩ, cihandĩte nginya ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ikehera biũ thĩ na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ nĩ ikahuka. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩũĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ, na hau nĩho rebu ũrĩa tũrorete, na ndiũĩ rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa. Andũ mendaga kũigua maũndũ marĩa maramakenia nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Andũ mendaga kũhunjĩrio kĩhunjio gĩa kũmahoreria ngoro na meciria. Kĩhunjio gĩatuĩkire pirito nĩ gĩa gũthuthĩra andũ makome. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩahanire Buscopan warĩo nĩ nda hanini ũkameria, kana eno kĩrũngũrĩro. Ndũrenda kwenjera ũhoro, no mani atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo na gĩtarĩrio kĩaguo, nĩ ũkoragwo na ũrutani waguo, na ndũngĩnengerwo ũrutani ũyũ gũtarĩ harĩa mũkinyanĩtie na Ngai. Ndũngĩnengerwo ũrutani ũyũ ngoro yaku itarĩ njarie ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarĩu ta wĩcirie ũhoro wa atungatĩri arĩa matũraga kanitha tondũ na gwitũ makĩrĩ kuo. Na aratũra kanitha na agathiĩ. Wa mbere, mũndũ ũcio tiwe wethete gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo kũu, tiwe wethete macini iria ciikaragĩrwo kũu, tiwe wethete plot ĩyo yakĩtwo kanitha, ndarĩ kĩndũ okire nakĩo, onake okire ũguo. No nĩ ahotaga kũgarũra andũ makamuma thutha. Na we ũragarũrwo ũmenye atĩrĩrĩ, ona we nduokĩte na gĩtĩ gĩaku. Ona we ũragarũrwo nduokĩte na gĩtĩ gĩaku. Na andũ acio heyo ngoro ya kũmenda nĩgetha ũkona Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa magomithagia, ndambĩrĩria na kanitha, ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa magomithagia mĩgomo makambuni-inĩ. Mũndũ ũcio tiwe wahingũrĩte kambuni ĩyo, kana nĩwe wahingũrĩte. Nĩ ndagĩtarĩ, nĩ mwarimũ, wanogio nĩ warimũ ũrĩ wona nĩ ũrahatĩrĩrio rĩ, ndũinũke. Ndũtige gũthũkia andũ arĩa angĩ meciria. Maũndũ macio gũtirĩ kũndũ matarĩ, makanitha-inĩ, makambuni-inĩ, kũndũ guothe nginya mĩciĩ. Akĩrĩ uge wa Jesu Kristo atĩ njũkĩte gũikia mwaki thĩ.
na tondu ni urikitie gwaki uri undu rege etereirio kiri uriku mundu ni agakorwo na arigana atano atatu makararia rina ria makararia atatu ni igana mana kararia asiaria kuria mahikite na kuria mahikanetie weni jwe wana kararia nyaciara guo ti kwenda ni mwaki wokire guikio thi no mundu uria mugi ni kweherera eheragira thina ukamenya ni tondu mandiko ni manganetie thiini wa ibuku ria Ngai ndikanarurungana na muingi thi ngeke uru wachana na hii maneno. Ngai witu ni mwihokeku nitwikoraga hatikaini yohoi wa mihianano tutoi ni Ngai ugutuguriria wage kwihoka kindu o giothe wihoke Ngai mwathani arogocwo na tuthie tuhe andu uhoro tumere Ngai ici itombire iguru na thĩ rĩ itire hingo itagathira cieherethe itire hingo itagathira cieherethe tumahe uhoro na tumahunjirie uhoro ria wi wama tutige kwihoka makambuni tutige kwihoka biashara citu tutige kwihoka andu aitu aria mari igweta twihoke Ngai mutura muoyo. Bwana asifiwe sana. Na twihoka Ngai mutura muoyo utorania ni ukuonekana uthamaki-ini wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku ni mwaigua andu a mwathani. Tareke tuigire thiini wa kamũra-inĩ ga 12 Jehova niwe wombire thĩ na hinya wake. Amen. Jehova niwe wombire thĩ na hinya wake. Ningĩ nĩ ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare haha ũnyite mũno atĩ ningĩ nĩ ũũgĩ wake ĩtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Ũũgĩ wa Ngai tondũ nĩwe wombire thĩ ĩno na hinya wake rĩ nĩwe ũtũmaga thĩ ĩno ĩikare ĩrũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩwe watamburukirie matu mairũ na ũtaũku uria ataũkĩirwo naguo. Amen. Ũtaũku uria ataũkĩirwo naguo nĩguo atamburukirie naguo mũtamburuko wa matu mairũ. Jehova Ngai mutura muoyo. Jehova niwe wombire thĩ na hinya wake ningĩ nĩ ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Korwo nĩ ũũgĩ wa mũndũ thĩ nĩwe ngĩang'aũranirie tene tondũ mũndũ we ũiru. Haiya kana ũngĩtũragwo ndũrĩ ndũngĩka ũngĩtũragwo thiũrũrũkagio korwo nĩ hinya wa mũndũ. No Ngai nĩwe ũtũmaga thĩ ĩno ĩtũre ĩrũmĩte atĩ nĩ thiaga ũguo no kahũndũka ũguo tondũ gũkũ gũtirĩ na thĩna wa gravity. Na tarekei thĩ ĩno ya Ngai ĩna andũ ũũgĩ mũno. Andũ ũũgĩ no ũũgĩ ũrĩa wĩkuo rĩ ti wa kũmathia kiugo kĩa Ngai nĩ wa kũmathia mũico wa thĩ nĩkũ na thĩ icio ingĩ ciĩkũ kwa mweri nĩkũ kwa riũa nĩkũ kwa njata cikaraga kũ. Maũndũ marĩa andũ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wamo nĩ magũthuthuria ũmbi wa Ngai no matirĩ na ũmbi wao mangĩhota kũmba. Mwathani arogocwo na mathuthurĩtie reke ngwĩre mathuthurĩtie mũno no matirataũkwo atĩ Jehova nĩwe wombire thĩ na hinya wake. Hinya wa Ngai nĩguo wombire thĩ ĩno. Mũgĩthuthuria maũndũ marĩa mũrathuthuria mũmenye nĩ hinya wa Ngai mũrathuthuria. Nĩ ũhoti wa Ngai mũrathuthuria. Rekei andũ othe merwo mamenye
Ũgĩ ũcio mũrona mwĩnaguo wa gũtuĩria mweri njata kũrĩa cikaraga, mũmenye nĩ hinya wa Mũrungu mũrathuthuria, na hinya wa ũmbi wa thĩ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Rĩu nĩ marathiĩ gũcera kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 12 ũigue. Jehova nĩwe wombire thĩ na hinya wake. Andũ angĩ marageria gũtuĩria kwa mweri, kwa riũa, gũtirĩ na hinya menaguo. Ona kũngĩthiĩ kũu marunde kũrunde makayagĩra Ngai ũyũ, woi Mwathani, ithuĩ tũgũkĩte gũkũ kwa mweri na tũcokie kũrĩa thĩ tũtigacoka rĩngĩ. Ngai ũyũ nowe ũkayagĩrwo, no tondũ nĩ Ngai akaigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ Jehova nĩwe wombire thĩ na hinya wake. No athamaki arĩa marĩ kuo na arĩa maratuĩria maũndũ maya na arĩa mathundũraga maũndũ monaga tarĩ wa andũ arĩa mena hinya, no matiũĩ kĩhumo gĩa thĩ na kĩrĩkĩrĩro gĩa thĩ. Ĩmwe gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ikinyĩte kũ, kana we nĩ ũĩ atĩ haha atĩ nĩho mũico wa thĩ. Mwathani arogocwo. Mũico wa thĩ nĩ na hau na na haha na na haha na na haha. No mũmĩũmbi nĩoĩ harĩa ĩkinyĩte. Ithuĩ ndũkuona akĩũria Jobu, ta wĩhande wega ta mũndũ ũngĩkũũria kĩũria na ũnjokerie. Jobu ona akĩendete kũingĩra ũgĩ-inĩ wa thĩ. Nĩ Jobu nĩ angĩatuĩkire scientist. Ũngĩthoma rũgano rwa Ayubu wega rĩ, nĩ angĩatuĩkire scientist. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ meciragia tarĩ Danieli ũngĩatuĩkire asa. Nĩ tũrĩthoma ibuku rĩa Ayubu. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtaũkwo ataũkirwo nĩ Ngai ihenya, akĩona haiya ĩti-itherũ ona itugĩ cia thĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa irĩ. Agĩtiga maũndũ maingĩ, agĩtiga maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie nĩwe wombire thĩ na hinya wake, ningĩ nĩ ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Hau nĩho harangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩra mbeca iria irahũthĩka, na nĩwe na mbeca icio irahũthĩka, maratathi ma gũcithondeka rĩ, ũngĩmoria kũrĩa moimĩte matiũĩ, to no tĩri, no ũmbi wa Ngai. Naguo metĩĩire. Mũndũ waigua Reverend Lecho agĩtũinĩra rwĩmbo agĩtwĩra mũndũ nĩ kĩriga rĩ, mũndũ nĩ kĩriga. No rĩrĩ nĩkĩo ũrona tũkĩrwo tũmahe ũhoro na tũmere Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ nĩ matige gũthaka na Ngai mũtũra muoyo tondũ Ngai ekuo. Ũyũ mũmbi wa igũrũ na thĩ ekuo, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ekuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova nĩwe wombire thĩ na hinya wake, ningĩ nĩ ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Ningĩ nĩwe watambũrũkirie matu mairũ na nĩwe watambũrũkirie matu mairũ na ũtaũku ũrĩa ataũkĩirwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai nĩwe wombire thĩ na hinya wake, na ũũgĩ wake ĩkĩumbwo wega na ĩgĩtũũra ĩrũmĩte
tondu ni Ngai. Tiga guthaka na Ngai uyu wombire iguru na thi. Ngai witu ni mwihokeku. Turaragia horo uyu hindi ingi na Reverend Rachel. Tuthiite handu ngamuria ni rona mwisho wa haria aca. Tarora na thutha ni rona mwisho wa nagoku aca. Na hindi iyo twi Kenya. Wathi Amerika mona gotaguo. Ni rona mwisho wa kuria aca. Ni rona mwisho wa kuria aca. Ugathi UK ni rona mwisho wa kuria aca. Ni rona mwisho wa kuria aca. Na mwana nyumba ici nona uria ciendaihu ati gutiri ihiga rigutigwo riikarite iguru wa riria ringi na uma ni atiriri thino ikuiganira ruhi-ini rwa Jehova. Uyu niwe mumbi wa iguru na thi. Wihoke Ngai uteguthangania. Tungatira Ngai hari uri. Wihagurire Kamau mahe uhoro umere thino yumbitwo ni hinya wa Ngai. Ningi ni uge wake utumaga ikare irumite uguo ni tondu wa Ngai. Mwathani rogoco. Ona kuria andu aria mohigirire maundu-ini ni mamenye thino yombirwo ni Ngai. Na ikarite irumite uguo ni tondu wa Ngai. Mwathani arogoco muno. Bwana asifiwe sana. Ati uge wake uge wa Ngai utauku wake uria taukirwo niguo watumire kugia mutamburuko wa matu mairu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Rekei tuikare twetigirite Ngai uyu ariu na arithe witu. Kwi hindi kiugo gitukumaga, kwi hindi gituthaithaga, kwi hindi gituririkanagia, kwi hindi gitwerethagira oundu na ihinda riagu. Bwana asifiwe sana. Tareke tucokere kamuri gatwira ubunjehere hau. Jehova niwe wombire thi na hinya wake, ningi ni uge wake utumaga ikare irumite. Ningi niwe watamburukirie matu mairu na utauku uria ataukiirwo niguo. Jehova utauku uria ataukiirwo niguo atumire kugia mutamburuko wa matu mairu. Uyu niwe Ngai. Wihoke Ngai uyu ni munene. Tiga kwihoka mihianano, tiga kwihoka wira ucio waku. Ndona ndatumirwo ka message haha ni mutungatiri mmoja, oi ndari kuo githomo-ini kiu nindakena muno, Ngai akurathime. Ayaya ndari kuo githomo-ini kiu na twiriraga muno. Anjira atiriri twareheirwo githomo kia murugarugo, twetirie githomo kia murugarugo no kurukaruka hapa na pale tukiuma urutani-ini uria wama. Anjira atiriri no twaroraga riri maratathi, twarorire maratathi. Uguo maroraga andu aria thomu muno, aria mohigirire maundu-ini muno, aria mekite theology makarikia, aria mekite mena PhD cia Bible, matiarorire Roho Mutheru wa Ngai. Aje woi bishop turekagire. No ni twerirwo ni tugagwetha ni our spiritual father. Ngai witu no mwihokeku. Ni ngatho brother, Ngai akurathime. Anjira tukoragwo hana kabuku na mutumia wako haria itaiguire hindi iyo ri njiguire haha tondu ayaya Ngai witu ni mwihokeku. Ugithii kirathi-ini gia ciana cia nathari ri korwo na ugi wa ciana cia nathari. Wathii kirathi-ini kia ngumbaru ri korwo na ugi wa guthomithia ngumbaru. Wathii kirathi-ini kia andu agatagati-ini o haria wathii ri Roho Mutheru wa Ngai ndahingicaga mundu. Ngai ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Wihoke Ngai maundu-ini mothe. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 13
na ngwiciria nĩ tũthiĩte wega. Ndĩrenda ũigue maũndũ me haha. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga, na nĩwe ũtũmaga ndatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Na ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ kiugo kĩritũ mũno, nĩ kiugo kĩritũ. Ariũ na ithe witũ, ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo harĩa tũrĩ. Ũraririkanio nĩkĩ? Atĩ rĩrĩa agũthũka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga, gũkagĩa na ngwa na heni cia maĩ. Mwathani arogocwo. Ona nĩ kũrĩ ingĩ mũno mabuatire makĩnjĩra, we tareke ithuĩ tũkĩo tũthomathomange, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ kũrĩa ngĩmeciragia nĩ kanitha wao ndathi kũneo, ngĩmera ndikinyĩtie ũrimũ hau, niĩ ndiũkaga gũtunya na kanitha, niĩ nĩ niĩ mwĩte. Ona no njage andũ mekũnyuma thutha, no ngĩe na andũ mekũigua mũgambo wa Ngai. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga wone pastors makĩrakara na makĩruma andũ kanitha-inĩ nĩ kiugo kumwo thutha, na kiugo kĩu ndagĩthomithirie andũ makĩhonoka. Tondũ ũrenda andũ megũkũbuata. Itanjĩra atĩrĩrĩ, Isaia acokereirie andũ aigana? Tanjĩra atĩrĩrĩ, Jeremia acokereirie andũ aigana ũyũ tũrathoma ũhoro wake? Mwathani arogocwo. Tanjĩra atĩrĩrĩ, Paũlũ kanitha wake wetagwo atĩa? Tanjĩra Mathayo kanitha wake wetagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Tanjĩra. Tanjokeria kĩũria kĩu, nawe ngĩkũria kĩũria ũgĩthomithie. Nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, reke tũgĩthenge hau, no nĩ mũgũkĩnjokeria baadaye. Ũnjĩre kanitha wa Paũlũ wetagwo atĩa? No nĩ nyonaga ta wetagwo Theophilus Church. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotithie gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩkũ twĩhokeirwo nĩ Ngai. Kanitha wa Samueli wetagwo atĩa? Samueli Church, Samueli Ministry, Jeremia Ministry. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marutaga wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ndĩrutĩre wĩra ũrĩa hetwo nĩ Mwathani. Wenda gũthũkia thũkia, wenda gũthondeka thondeka. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ mũnene. Nginya na rĩngĩ na nĩ ndĩkunyaga handũ. Githire Mwathani arogocwo.
ngethikiriria kana ndiho rĩngĩ kwĩ kĩoneki ũngĩona gwĩkĩrwo tongĩrota wĩte kamũcemanio ona kwĩ hĩndĩ ũngĩkora ngĩrutĩra ũira kĩra Ngai ndeithie Mwathani Ngai njĩtagwo John Gĩthirĩ na ndĩ mũhonoku na rĩu ndĩ nyiki nĩ wĩra mũritũ no nĩ wĩra mũthaka mũno ũgĩathĩkĩra mwathi waku na ũgĩathĩkĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte nĩ wĩra ũtarĩ stress. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wĩra mũhũthũ mũno ũgĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai no nĩ wĩra mũritũ ũngĩatakwo na spirit ya pride, spirit ya sana tareke hũthĩra spirit ĩho ya ũrimũ tondũ andũ mationaga ũrimũ tarĩ spirit yatakaga mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku atĩ hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga na nĩwe ũtũmaga thatũ wambate nĩwe ũtũmaga thatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ũhoro ndũrĩa no tũgũcoka na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũnyitithanie na thĩinĩ wa Isaia na harĩ o handũ Ayubu arĩtie maũndũ maya no tũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro ũyũ twaragia nĩ ũnyitaga nĩ ũiguaga nĩ ũgũteithagia ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Nĩ ũkũhota kũregana na mĩhianano yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na nĩwe ũtũmaga thatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ na agathondekaga heni haha nĩ hathaka cia kũrehanage na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho he handũ huho cigagwo. Hallelujah. Ũyũ Ngai nĩ mũnene. Iwe no ũhote kũiga rũhuho handũ ona ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ Mars ona ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kwa mweri no ũhote kũiga rũhuho handũ rwana rĩ ngundi ĩmwe no ũhote hihi rũhuho rwa ngundi ĩmwe mũrathiĩ kũraihu no ũhote gũtũma rũheni ruonekane thĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũũgĩ atĩa. No ũtũme thatũ yoneke we thatũ ĩrĩa ũngĩthondeka rĩ nĩ ya kĩrori gĩkũrũ kĩa ndithũrũ gĩtarĩ gĩite ũiro nayo nĩ ndogo ya gĩko. Ũguo ndũrĩ ũndũ ũhana. Ũũgĩ wa Ngai nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ roima kĩrori gĩkũrũ ici cietagwo mũnyua maĩ. Ndika na baba wanyu nĩ arĩ na kĩrori kĩu gĩetagwo mũnyua maĩ. Ndiũ gĩetagwo mũnyua maĩ nĩkĩ gĩacerithĩrio gwĩkwo service kĩndo gũkĩruta gũkona ta kĩrakana. Ũngĩkorwo wĩ thutha wakĩo rĩ nĩ thĩna mũtheri. Wa ndũngĩkuhĩrĩria ndũngĩthĩgĩrĩria matirĩ mahota gũthondeka thatũ matirĩ mahota gũthondeka heni na nĩ ũĩ ona marurume matirĩ mahota gũthondeka. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia Ngai. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ nĩ Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ huho nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Ta njĩra atĩrĩrĩ
gucihaya ri githiti gukiuga huho cigitwo tamaka mundu rahota kuiga ruhuho thito tore ugaga mbembe cia waru mbembe na makonia tore ugaga waru na makonia ukoiganie nie nemete mbembe nyingi ndicihaite kuri uguo na makonia ngai kwa ngai ni huho igite ni ngai munene nie ndirarimire mboco makonia 3 ndicihaite kuri uguo nikuo ndicigite njugu cia gikuyu ndina makonia 7 makonia ngukuonia rora njara itanaganda ndicihaite kuri uguo ndenda nigetha unyite uhoro wa kuhayo niki waru ndiragethire ngunia 132 na nuthu ndicihaite kuri thito mboco gituru kana iria cia Nyayo kana iria cia Susan wa Irimo icio na itiragitarika uyu ri ahaite huho tondu ni ngai. Bwana asifiwe sana. Ati niwe urutaga huho kundu gwake kuria acihaite ruho namba 2 ndirenda muthie mumunya mitiria mumunya nyumba iria ruho namba 3 muthie muthiururuke mutikamake ona mwetu ngoma ciaka muthiururuke piu mutigane mwahurunja giko giothe kiria kihau micemani-ini yo ya uko wa Kenya ruho namba 3 ndenda muingira iria-ini mujuge mai nyenanie hinya wa muru wakwa eka guoko guo ruho rurugame. Amen. Jesu arucokirie kwao thito horo ni mwega ati arutwo matiamenyaga huho ni cia kwa Jesu kuria matu-ini ticigitwo thito ni ithe Ngai na Jesu ni haria cikaraga ona rwahurira mai-ini rwathire thito direct makiro tiga ikujugania mai tondu ni wakirigwo na uhoro wa mai ni kuguthuka Ngai aguthukire agituma iria rirurume. Bwana asifiwe sana. Arutwo makiurania murutani thiini wa Mariko 4:46 kayote kuria tukiura na hendio muru wa Ngai ri etoro hau ahurukite oete kamuto agetira nako taga kakale vale lecho agakoma huho cia kwao igiuka ona ciokaga kurangira Jesu Kristo no arutwo macionaga ari thina. Hallelujah. Nini ndicigaranagia mwena uyu ungi na tugo maandiko makiugite ndakurire ni ndeciragia hanini nina ataciari security akiri muro wa Ngai wari gataro-ini me mai-ini na mai-ini kwenya mundiani. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku uyu niwe Ngai uguo ni nginya ingia mwathikiire tondu ni muri wa Ngai na mwana mukuru na ithe githi ta kindu kimwe katiguo mugaga kama thaa mathii kui andu a Ngai ni mathira mutikirathimwo ni Ngai tuonane hwaini. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na inyuĩ na irogĩa na ithuĩ iroikara na inyuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you.
yaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra